dunia mzima mahali mlipo, Bwana wabariki na watende mambo mazuri. Wale wote ambao tuko kwa roho moja, God bless you. Nataka niende straight to the point kwa sababu sina time mingi. Nataka kuaddress mwanamke mmoja ambaye anaitwa Wanjiru wa Okradi. Wanjiru wa Okradi. Gitumi kia go address ya ni tondu we mutumia utari hadafu, utari mitugo miega na ndue yoi. Nindirakuiguire ukinia attack YouTube-ini yaku na nie ndiraki request andu maraiga undumire link uradumira. Gitumi kia ira nyingire YouTube yaku ri ni tondu Saturday mwathani ni anjirite hwai muthenya wa Monday ni ukuni attack ni ndiretereire na hayo ndirerite ndiraigwa mutumia uria wi mucene na kanua kanene ri witaga Wanjiru wa Okradi ri ngaira njirire ni akuni attack nigetha ani attack nigetha na ni ndimurathire gikuo akue. Ngai akirihiria ahunjia ari othe Wanjiru wa Okradi arumite. Ngai akirihiria andu aria othe Wanjiru wa Okradi arumite. Riu ni nie ekuhutia na ndanjui ona ko neronire YouTube yakwa ngiaria maundu ma Ngai ri ndu areciiririe hana o ahunjia ciarumaga, ndu areciiririe hana murume. Reke ngwire wihenetie muno Wanjiru wa Okradi, wihenetie muno we na wi mutumia mukigu muno we, tondu riu kiria werehere thina mwingi na munene muno, thina mami wanyu na baba wanyu na andu anyu matangihota gukuehereria. Ni ndirakwira tondu thaa ici kiria ndirarekereria haha ukururio thibitari ciothe thiini wa thi yothe no kue. Tathikiriria Wanjiru wa Okradi hau ni tondu wa kundehe YouTube-ini yaku ukanjuria ciuria itanagucokeria ugecokeria. Ndiraheaga mweke gutariria uria guthiaga kwa Ngai. Riu nigetha ukenie viewers ciaku ri acio ni meguguthika. Ni ndirakwira ti mundu ungi ni nie Kimani, acio ni meguguthika. Ukurehwo Kenya wi murigo, utaletwo ukiwa muzigo Kenya. I'm telling you the truth. Uliguza live wire urahutirie mwaki ukimenyaga ni mwaki urahutia. Uranjuragia ciuria ugicokagiria we mwene, ukanjuria ciuria ugicokagiria we mwene. Ndona wi mutumia mukigu muno na nduramenya nu uyu urambicana nake. Riu ndoka haha guku address live ngwire atiriri ni tondu wa kunuma, ni tondu wa kwaria ndeto ciakwa utoi, ni tondu wa kundukania na andu aria angi. Nie mwene Kimani nie ni ndakuoha kuma umuthi ndarekereria urathi na niwe ndarathira Wanjiru wa Okradi. Ndoiga kuma umuthi ni ndathukia system yaku ya kioro, system yaku ya kioro ni ndamithukia, system yaku ya kioro ni ndamithukia. Ndugucoka guthie kioro, kioro giaku kiriikaraga nda na kuma umuthi urirutaga kioro giaku na kanua na gitikoime giothe. Akorwo ni kilo 1, kioro giaku ni kilo 1, gikoima nuthu ya kuota, 3 kuota na nuthu ene ya kuota ri igaikara nda yaku. Kioro giaku gigabuthira nda, mara maku manjie kuora gubutha. Othikiririe wega tondu maundu maya ndiraria hatire ijio na imwe irogoma uguo. Ndiraganithirie hari followers ciaku. Riu ndukireke nani ndeganithie hari akwa. Oranjiriirie bara utekuhotana nayo. Tathikiriria ngwire kiria kiragukora Wanjiru wa Okradi. Mara maku ni ndamanyita ndamahihinya
undu kioro gitari ikurukaga thingo ciaku cia nda ni ndatuma muraika ecenjie atuike nyama maguruthi mahihinye miture yo yothe nginya mahuri na mani uhinywo biu nginya okwe ni ndirakurathira gikuo direct tondu nayo kinumari uranumire direct na uranumaneria na mami na brother ciakwa na ciana ciakwa na sister ciakwa riu ni ndikuhutia mami wanyu tondu ndahuthira hakiri na ni ndio hinya uria ndinaguo na ndikuhutia baba wanyu kana brother yaku kana sister yaku ndiradiri nawe personal Shiro wa Ockrad ndiradiri nawe personally thikiriria system yaku ya kioro ndamithukia ndurithiaga kioro na kuma umuthi ndukoima uthiite kioro kinene nginya riria mwathani agakuoya ni uritwaragwo thibitari ukaheo dawa na ugathinjwo kioro kirutwo haria wathinjwo hatire honaga thikiriria ngwire we mundu mukiegu muno tondu we ni ndirakororia irima through prophecy we ni uranyararithirie through motion wa kanua gaku ndukireke na ni huthire urimi rwakwa tawe tuone uraigire wanahoerwo uru wanarogwo wanarathirwo maundu na nduri wakua riu thikiriria ngwire na wandeke handu nditi umuthi ni mweri 20 mweri wa kanana 2025 we ma otore ngai atoraga muoyo ndakweheria YouTube-ini maitho-ini mandu urikaraga handu haranunga muno kioro giaku na urituraga ucenjagio thibitari ino na eri ingi ni ndongerera ruo rwaku maita milioni 1 ruo ruria gukorwo na ruo ti rwa kawaida nigetha umenye ni urathakire na ndungata ya ngai oroire mbica yakwa na yaku urekera YouTube-ini yaku hau uracoka hake andu urandika uraiga fake Jesus ndu ndira gukonia ndire fake the original na ndio kiugo Jesus urarutire ku tondu hatiri handu nyandikite ati nie Jesus ni mucene waku na mwiro waku na ucogothi waku no tondu ni hinda riaku ria guthira ria kuninwo ni ngai rirakinyire uria urumite ahunjia yothe uria urumite mabishofu maya mothe uria urumite andu aya Kenya ni kwaga hadafu na kwaga ugi na matharau reke ngwire ndirakurathira ndi Kenya urathio urakunyita we America nigetha umenye hatiri undu oi ni ndera rututhime ciugo ciaku na ciakwa ni iriku more powerful tondu ndirakweheria YouTube-ini maitho-ini mandu urikoragwo wi kimene haria hothe wathie na uria hagirirwo ni andu ni kununga giko giaku gia kioro njira yaku ya kioro kinene ndamihinga kuma umuthi mweri 20 wa kanana 2025 na bureki ciaku cia mathugumo ni ndacieheria na ndacituanga uri thugumagira ta mwana nigetha umenye ni urathakire na ndungata ya ngai urathakire na mundu utathakagwo nake nie ndikui ndire ndaria ndeto ciaku niwe uranjogothire niwe urangoririe mucene uragweta ritwa riakwa uragweta tungata wakwa na uranyururia riu ndukireke na nie riu ri ngirekererie kiria ngoragwo nakio wira ucio ndiui muno wa kuruma na kugeka ndiui andu ayo othe maukiuria wathire ku na hindi iyo ureko surgery mathibitari-ini kwa ihinda inini muno ndirenda unine mieri iri thina ya ngai undu uyu ndirenda uhanike kwa ihinda inini muno ucoke uthie ugathikwo ndina ruo ruingi muno ngiaria ciugo ici ni undu wa kunjogotha nie ndikui ndiaritie ciaku tuticogothanite nawe hatire kindu turorania hatire kindu turagayana nawe hatire muhaka tutiriganitie na muhaka wakwanyu kana waku woka wangoria mucene na matharau riu ndenda gukuonia atiriri nie tinie ahunjia acio urumite na uconorithitie nie gukuringa mbara ya kiroho ugethugumagiraga
ta mwana nda yaku ikuimba igane drum ya mai marita milioni 1 kioro giaku kihurite oguo uritahikaga kioro giaku na kanua ndai kuruma na ndakugeka kio gathaka na muhunji ungi kio gathaka na mundu toy wega Mary wa Oakland Wanjiru wa Oakland kio gathaka na mundu toy we riu ri urekerire mbica yakwa hau YouTube ni yaku na mbica yaku urandika fake Jesus uracoka uranjira atiriri hau na urera andu acio manjire atiriri ati nigetha urute mbica yakwa hau ri na utharie ritwa riakwa hau ri ati ngurihe kuruta mbica yakwa na niwe wekera ndinakwira wikire niwe wekera kwandika ritwa hau ati fake Jesus ndinakwira wandike niwe wandika na moko maku na meciria maku na urimo waku uracoka uraiga ati njirwo ngurihe nigetha weherie indo icio riu ndirenda weherie reke cikare hau reke ciike atia reke cikare hau nona nie ciugo cidaria ciugo cidarekereria handu hanie ngurihe ri ati no ani advertise ri riu ni inyue mukundiha na mukundiha na njira eno imwe ni ndakuha guthie kioro na gutire munabii kana murathi kana muhunjia kana prophet kana apostle kana muhoi o wothe thiini wa thi ngima ungihota gukwehereria kirumi giki ndakuruma oni tu no ningihota gukwehereria na riu nigetha umenye wi mundu mukanuthu ri nduri wacemania na njamba ta nie ri uguo uragwetire tu ati ngurihe weherie ritwa riakwa YouTube-ini yaku ri riu niwe ukundiha ngwehererie murimu ucio na nie guka hari nie ngithe ndiroigire ati ndi haha gwetha mbeca na Ngai ni muira ndiukite haha gwetha mbia ndehete ndumiriri na ni nie ningite thi no yothe uguo na meihoro na corona ngarehe ngigi ngarehe monkeypox ngatura riua America yothe ngaikia mwaki ngaikia floods icio ngaruta oxygen riera-ini riria andu mahunjagia ngaruta oxygen na ni maundu confirmed igirai mitandao-ini ya NASA murore kana maundu macio mothe mutiko mona hau mucoke muingire YouTube-ini ino yakwa na Facebook-ini ciakwa Fire TV Kenya Prophet Peter Njoki na TikTok Prophet Peter Njoki urore kana ciugo ici ciothe mutigocemania nacio hau murore nginya date riu ni undu wa matharau mau maku na kuga nie ndi ndungata ya Ngai ndi wira-ini wakwa wangoria mucere na muhahe waku woga kunjogotha wakia mwaki utangihota kuhoria we ni undu wa ukinditaru wa hakiri riu reke ngwire thibitari uguthie gutire nemwe gukuhonia na maundu maya mothe na mekike na within less than 2 months ukorwo kuria ukareho Kenya wi murigo acio magubunjagira nyungu ri magikuhoyagira mahoya makaga kuiguo ri ugathi na mbere na kumaruma ri riu Ngai andumite hariwe unjogothe uguo unjogothete onume uguo ranumire onjorote uguo ranjorotire nigetha njarie muthiro waku na ni ndawario muthi nie guka hari nie uguo rendaga ngurihe ri ati weherie ritwa riakwa hau ri na tiri ndakwira wandike ri riu niwe ukundiha na nie guka hari nie utari na milioni 5 million Kenya money ndigenda kuona nginya compound-ini yakwa ya kanitha kana ya gwakwa mucii Shiro wa Oakland uthi gakwire na kou ndari uguo andu ayo othe marathikiria ni airakwa tondu horo ni urahanika within 60 days ni ukumenya ni kuri andu metitwo ni Ngai na ni ukuhoria kanua nie nigetha ngucokie maisha maku nomo no nginya ukandehere mbeca baribari milioni cigana 5 nigetha umenye riu uguo urigaga ati nie ngurihe ri ndungata ya Ngai nie riu ngurihe ri ni undu wa urimu ucio waku ri ungorie muhahi ungorie mucene unjogothe ati ni kwanikana uranikana andu na ndi wira-ini wakwa Katoro na maundu na ndawikirie nginya video ciakwa ciothe na prophecies ciakwa ciothe wangaya ngaia
nigetha umenye no uradiri nake. Ndirakwirire tuthie kahora kahora ikinya gwa ikinya, uraruga ta Benethi, ni uria uwi kurumana, ni uria uwi kana matharau. Riu ndukihorere nguonie, ni nie dawa yaku, na towe wiki, ni nie dawa yanyu. Ni nie dawa yanyu. We ndakuoha, ndikwenda undu munene wikike, o ndugathie kioro, utahikage kioro giaku na kanua. Wathi wekwo operation manyama makanyitana, kioro gikahinga, wehere uthio-ini wa public. Ndakweheria by fire by thunder. Andu aya YouTube ni kuga mariugaga ni kwari mundu wetagwo Shiro wa Auckland warumaga hunjia na andu aria angi na kumeka matharau. Mutumia utari hadafu no ni ahutirie murathi, ni ahutirie muru wa mundu, ni ahutirie ndungata ya Ngai, ni ahutirie the major prophet, ni ahutirie senior agitegurwo. Ni utana milioni 5 ndigeria kirathimo iguru riaku. Ndingiaria kirathimo iguru riaku. Tigo uranumira kamera-ini, tigo uranumira kamera-ini. Eno Kenya ugugiuka kundehere mbeca icio nigetha nguhutie uguo. No nie warumire, nona nie weciregia ni kujonora jonora nguhutie uguo. Ti wiku, ti twarie thimo-ini, ti twarie kamera-ini.